Wega muno ni undu wa unyitaniri waku na muthenya wa muthi mundu gwitwo Francis Gachuri atinda kuri account ya Muranga thutha wa guthiuruka guthiururuka ningi mathama hwaini ya njira ehe niona ndiha mukawaini wa Havens Stanley Havens kuri account ni ya Muranga ni mwaraniria nake hasa muthi tititwaniria nake hasa kedi muikirie mwaro ri ni muikirie mwaro aya Francis Gachuri ni ene jokaririe guko studio kamani na ukiri kuria Muranga thenda gukunegera rukurwito guko studio nigetha uthi na mbere na kuririmbura monocio wa county ya Muranga tuona ni warikiriria ega muno Faoro na Winrose ni moto twalithia na njirere yagireere hau ugo mohoro ini na ri twagicokereria ndimurire gikikirire mituriteriria mai riria muri tucokeria twarikia niguo tuguiteriria mai nigetha gikihore tuinuke no tutana bako inuka ri ndona na guku kwa social media andu no marathi na mbere na kuga maundu maingi muno ati mundu retwo Twitter ini yours wholeheartedly aruga ati andu a Muranga ni marahota kuria ciuria njega muno na makagwa maundu maria maramathumbura nake mundu gwitwo ugithua wako ini akoiga ati aruga ati no ginya ati no ginya ki ati no ginya ginya riria tukaheo urigitani mukinyaniru na affordable ni thirikari ndio tukamenya turi a Kenya nake jo mundu akaguga ati andu ni marie ma atongoria aria twathurire amu ao no kuhenia mahenagia president na nikio ararakara most of them ni self interest na kuihangira anatigo thiena mbere hari ndona mundu na microphone thank you Mr. Gachuri nie jeta ugati mukuma kuria kangima na tugithie na mbere ri ingida kwira atongorite tiriri muno ni tutige kujuku ni twirwo horo wa ma tutaithiei tondu turamuthura twarikia guthurana the following day mugatu he siasa na ithu tukoo tumwetere waji kwa kora gwetereire hope iri kora go muhete macani mega kahwa kega iria riega taru ton twareti horo wa rimi muno tukari horo wa agriculture muno tuge ti kwega gu turuga kiria ground ti kwega gitumi kimweri taru kuma hire twature kuguga macani maito ni maragurwo miko horo ri ni kahinda gathiyangu gagite value ya macani maito kahwa gaito ndaika taru taru kakaroka gutuo rucio karagurwo na ngonie ni andu na mikohoro karoretio na gukuthika na muratwe guthondeka murathondeka kahwa geki ati wega ni njira iriku mutuharirie uhoro wa urimi okorwo ni ta uhoro wa majority leader ari uhoro wa uria ngirigaca uria uhoro wa thumu no njugi atiriri twikirei maundu professional tondu okorwo ni ta kahwa migunda ni ire twina ryo ngebatara gongoruru ri twina tumigunda tukuota nie ndathire kugira thumu ucio ngikora ni ndo igiri na ndina itira igana rimwe okorwo ni mikondo ri rastia ndahetwo mikondo mwako ndiraheo mikondo riu ngutwara ku tuteithiei uria tungika maundu tukuhota gukuria uhoro wa agriculture nigetha nigetha tuhe acha nigetha tuhe mundu ungikanyare reke tuhe onake please jari uhoro wa health acha tondu acha reke rehe uyu kanya nigetha tunengere ungi na ungi na ungi nengera mundu ucio microphone dina mbere okay asanti ni thank you muno Gachuri juge jita gucuku makura guta mugoiri ke juge ithwe andu a me haha nio mako ground na nio moyo uria guko kuhana wa mbere jugo maja Gachuri iragwo no ikuringe kurage andu a mangi a ukuhe atino ikuringe kurage Eh yona ni mukweli. Jogo maje gano ikurige kurage. Adwa bwana Gachuri, reke ituthikarie tafadhali. Adwa mangi agukwira uri akuri. Mangikoma kuhenetie. Ndaigua bwana bai akiuga hari ati nio mahea metagi order, nio maheagwo order ya kiria meguthi kugura kwa dawa. Mundu uri ngwici angiheana dawa iria citari kuo mathibitari ni kwahititie muno tondu we omarwana ahecimu aya mathiaga Nairobi Hospital aga kani nake no ithu ni ithu tuthiaga Muriraja nake na Muranga na kuria kungi. Kugu ithu ni ithu tubatie kurio ni dawa iria kuturenda ire hu kundu kuriku. Kuria wa keri ni atiriri ithu guku macinani tutirenda ati gutinda mugitwira na kuu ciathire cikuru turenda development taru ndirarora ngona nginya mathukuri ni taru tungithie mathukuri ni thaici Gachuri. Ndungikurana private na thukuru public ni tondu ciothe ciikiritwo tairo ikahanana na okorwo ni mundu ta ndi nyoro athii okorwo ni thukuru ta
vithura mjikana kuria kungi urathi ugakora kirathi kiu nigikire tairu wathi wakora thukuru ringi private ya bishop maheinire nigikire tairu ciothe ikahana na kogo gutire mwana wa muthini urathomera thukuru public no ringi agathomera thukuru ciothe ni ciikitete turenda mauru ta macio ngo wakere ni ati acimu amekura wabici tigai uhoro wa BBI tigai gutwikira cigo kanua rekei twithomere nyamwe tumiki decision yitu nigetha tugitwe itua ri tukimihitukika tukimigoithia ri muru ni Nero meire na kito ne ne haguo na kio ne ne haguo tuthie tuthie haraka haraka ligeta tugena kanyaga kuhe andu igikanyaga kwaria hamarito mako jitago kamau guko kiharo nie bonaga suri uririe horo wa ground na nogu ingenda gucoka horo ini waguo njuge kiugo ground riria twaragia horo wakio kiari kia wanjiku kuria twatigirwo ni atongori itumathi kuri iguru no thina uria munene muno twageire ni atiru ni macokire guko tugitukana na nikio raigwa nao ni maramenya ground uri akohana no no nyenda unjire atiriri bwana gacuri kungikinya ati ni uroria hoko ni maito ni aramenya ground uri akohana na nie ndi haha ni nie joy umuthe maundu maria turagerera for example ni uraigwa gukiario horo wa kahwa na gukari horo wa macani na horo wa iria horo wa mane ati matiendaga kwira uhuru horo uri we wa ma president witu kiria mekire makinya hari iguru magayukanire maita meri mareciria horo wa promotion cia uria mundu akaumagite kia MP atiweke governor uria uria ngiakauma MP atiweke senator no kiurie kiria kihone atiriri ithuire kamateciragi horo wa promotion yitu na riria riume 18 rithie 35 uria kahwage kuma ciringi 20 gathie ciringi 50 agithie hau iguru ri na ithu tugithie hau iga iguru kamwico njuge u twathurire andu atandatu na ithue bona gacuri tweciragia na ugi witu uria twari naguo ati guku andu marihitukanaga uguo maendereo magiku no ithui guku ground andu aria riu tukoretwo tukiona uhuru riu no tukiugire structure yake ya commission na acio ni tukiona wira wao na wira wa county government no no twende kuria atiri na tugakiona wira wa MP ni turona bara igiako na irathikire na tairu no maira maa mangi no twende kumenya kai guku kungi gutari kindu twonaga tondu twakire na ita ingi kuu gatagatiini thengiu muno bwana gacuri hamaritwo makwa njitagwo Joram kuma Kigumo na ni ndiramaka muno hena mundu ukugite uhuru ndararuta wira ni nguririkana hindi ya mathiko twari mathiko kuria Kinyona kwa maito witu wa kaunti miaka ta iri mithiru muheshimiwa wa Kigumo Wangari wa Mwaniki ni ahoire barabara ya gukirania kuma kunyitithania Kigumo na Njabiini na thaa ici uhuru ni aheanite barabara iyo contractor araingira tutanathie Christmas nigetha tuturikanagie tugathie mwena wa Njabiini na ni mamitindikite muno manyitaniire na muhecimu wa Sabina uguo ucio uraiga ati uhuru ndararuta wira ati ni arekereirie andu aguku ni maheni kiria twikite kiria gwikite atongoria aya aitu aya twathurire ni marenda kwendia ruriri na ni tukumakomithia na njira nene uraigua muhecimua fulani ni athie agurirwo kindu ta ngari nigetha support mundu fulani taru kwina ngenjerwo iragurirwo guku Murang'a nigetha mundu a support ahure munene wa bururi ni tukumakomithia na njira nene na tuge uguo tiguo tukwenda turenda andu a Mount Kenya na muno muno andu a Murang'a tucokaniririo hamwe tutigahurunjanio reke atongoria aitu mathikiririe mutongoria witu wa Mount Kenya ni umwe na ni Uhuru Muigai wa Kenyatta thengio muno negera madamu umwe haha uguo ni getha tukigie na agenda ehe thinambere thinambere maito ni wega maito wa county na Mr. Kasuri na minister wa herothi na majority leader aitu wa Murang'a gwiciria niä ndä monagä gacuri nguonagä ra Inoro TV-inä å må thä nä ndagä kuona basically niä nyumä te njä tagwo Njeri nyumä te gä tugä Mathioya na gä tå mi gä a gå tå ma njå ke gå kå nyo nä maitå wa county na herothe witå wa minister wa herothe thä inä wa county nä tondå ndä na thä na å mwe niä ndä na må ndå å rwarä te agakoma wodi muthenya umwe na agakua na ena ta wiki igiri thini wa wodi kuria Nairobi thibitari iretwo Kobit na nimato imete ginya permit
na makagiria mwire na ne sister yakwa na muciuria sister yakwa yumite nginya ciana ciake hasa iraheo tuirio twa kuria ni andu a wendi mwega ngakienda kuria maito wa county na hero the na CS wa hero the guko gwito Muranga kaundu karia mangituteithia nako na nigetha tuhote kuruta mwari wa maito kuria COVID tuthi tumuige haria hagireire athikwo nigetha tucoke riu tuthie na muturire ucio ngina mbere asante sana na gera mudu ngikione kiuria ngana hini ukiro ni maito wa county ka heka undu kangikeka ina mbere njitago wa jiko wa Muranga guko nikuo township de wakuma township de na ndumiriria president witu ni aheagwo matukuyu muno akirwo ni aranyararithio kuri ithwe wanjiko a ground andu a ground ndimukinyirie ndimwire atiriri atongoria ciothe twa muthureire acio kwanza acio muno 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 eragwo ati ni maramunyarara acio mamwendete na nio marugamireire wira wake muno guku Muranga farasi gathondekwo wega uria ciagireire mai magekirwo wega uria magireire maendereo in fact maendereo ma president witu makoneka kogu ati ucoka guthikiriria micene abatara uhoro aigua fiu fiu ni akinyerio muceni ote mwega agoka guturia ithu tie twero ni mundu tunyarare uhuru witu na ni tumwendete muno hau hangi ha health nyambe jokerie bwana waziri ngatho tondu waziri ni erutanagirie muno dawa icio muraigua ati citikoragwo Muranga kungigia murwaru muhinyerere kuandikirwo nyonaga waziri akingira muhuko wake akaruta agagurira murwaru ucio dawa kugwo no nyende thirikari ikirori uhoro ucio dawa ciothe cikionekage andu taya magagitiga kuhinyerereka wituika nio megukiguranira dawa thank you ha tudhi mono thi hare mwisho eh okay ni haraka jitago Isa wa Jabi kuma kangima nie ngwaria tofauti no raturaria kana debate ni toikarire muno juge atiriri hindi uratongoria nduri ni wagirwo kumenya onao ni mareciria na tutige kuhenia mutongoria wa bururi he kaundu ekire ndatuharĩrĩirie psychologically uhoro wa handicike tondu ni ngoretwo ngĩbuata ciaca ciake kuma tene ndirĩ ndona ena ũregani central tene arauga akiugo kĩmwe tũkamuma thutha na gũtirĩ mũndũ ũracokagia no uhoro wĩgiĩ handicike nĩ amiscalculatire ndatũharĩrĩirie psychologically nĩ twaumire rĩrĩ atĩ rĩrĩa wokĩra ũgatwĩra ũyũ nĩ mũũru ũgacoka mũthenya ũngĩ ũgatwĩra nĩ mwega na tũgakuma thutha nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtũharĩrĩria na atuonithie wega wa handicike o politically njoke rĩu njuge atĩrĩrĩ uhoro wĩgiĩ gĩthomo rĩ andũ aingĩ nĩ twathamire gũkũ Nairobi twaciarwo tũthiaga gwetha mawĩra Nairobi ũrakora thukuru cia Muranga kana gũkũ Muranga rĩ thukuru itirĩ na ciana no ti gũciara tũtaraciara nĩguo nĩ atĩ ta rĩu niĩ ndagimara rĩ ndĩrathiĩ gwetha wĩra Nairobi kwoguo akora primary cia gũkũ Muranga rĩ itirĩ na ciana cia kũigana wathi thukuru ta mwĩkire ũrakora ĩna ciana makĩria kĩrathi kĩmwe kĩna ciana igana rĩmwe kana ĩti ĩna stream ta ithano no gũkũ Muranga rĩ ĩti nĩ stream ĩmwe kana nĩ kĩrathi kĩmwe ngoria atĩrĩrĩ kũngĩhotekeka rĩ primary ciothe cia thirikari rĩ nĩ ituo boarding Muranga atĩ niĩ mwana wakwa akinya standard 4 rĩ na akorwo gũtingĩkĩhoteka no wega atĩ nĩ ngũhota kũrehe mwana wakwa na gũkũ athomagĩre kuo tondũ nĩ tũrĩ thiĩ gũtũhingia thukuru ciaku cia gũkũ icagi-inĩ kaũndũ kau kangĩ nĩ ũhoro wa rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo nĩ ũratamba mũno gũkũ icagi-inĩ kũrĩa taũni nĩ tũĩ gwĩkinga nĩguo by the way nĩguo gũkũ icagi-inĩ rĩ nĩ ũratamba na rĩti nene mũno na ũrakora rĩu nginya kana ge cukuru kenaguo ta rĩu test iria ireko kũrĩa Muranga mũheshimu wa baino akwĩre aciari marathiĩ gũgatwana test makamaka agĩgatwara rĩngĩ secondary agathiĩ agakora nĩ gekire atĩa no njũrie thirikari kana ona tũngĩka tũkorwo tũthiũrũke gũkũ matũũra-inĩ nĩ getha tũmenye ũrĩa tũgwĩka ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ njohi na bangi gacuri njohi na bangi kĩa mũico marĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Mwangi wa Muthoni nyumĩte kũrĩa itũũra rĩa Mũrandia wadi handũ hetagwo Gĩthambo kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe na ihenya mũno bwana Gacuru ngwenda Gacuri ngwenda kũũria maitũ wa kaũntĩ nĩ njũĩ nĩ ũrutĩte wĩra wega ona kũrĩa gwitũ nĩ ũraheanire mĩera no ndĩakinyire kũrĩa gwitũ Gĩthambo kĩũria gĩakwa ngwenda gũkũũria rĩrĩa bonathi ya macani ĩraumire mũrathiũrũrũkire inyuothe waheshimiwa mũkiuga nĩ mwarũgama na wanjikũ mũrauga atĩa ngahenya mwĩretwo ngari minimum anga reduce mo kikiruta kiguo reducible minimum iyo
na murauga ati ni mugutigirira ati murimi wa macani hebia iria ciake ci itarikiraga hana ngwenda kuria maitu atiriri ni PR wa esimua ya mwaturingaga I nigetha tuhoririe ngoro I kana debate yo mukinyetie ha thini wa bunge tondo ndituru kwa mara ku ni thini asante reke ndikie na madam uri haria hakwa jitago Margaret wajiko wa Kangata na nie ni ku recommend go recommend tondo nyoba erago nyoba nini eshirago tuku wabere gure maitu ni uraruta wira mwega na nditukenaga ni wira uri uraruta bai ni urakiguo ri andu othe marauga kogo ni njwe haria ukwenda ku guthondeka ni uguthiu thondeke tondu ni mamwana inchi wajiku ni ara ni ara ni ara thumbuka muno agetherera dawa na handu hatari uhai handu hatari health ni haritu muno tondu kwina kiha kiingi muno tondu andu no gukua marakua wagatatu njuge ni thank you ni tondu wa muheshimiwa witu ndi nyoro ni arutite wira mwega ni turakena umuthi ni thire kuria wa God na dona irathi ni njega na irathi na maundu mothe maria augire atwirire ni marathi makionekaga koguo njuge atiriri kindu kiria kia muthumburire na kiria kiingirire atongoria ria twathurire ni undu wetagwo nyamwe no mugaga 2022 to ni mwambiririe tene muno twathurire uhuru muigai wa Kenyatta muthenya wa mbere the following day gukirwo ni 2022 tukambia kwirwo andu angi koguo ri thaici ni cia kurutwo wira 2022 yoka ri ni tugeka uria twikaga tuka decide kana ni kumira kana ni atia tugeka okay harira kia juga mwana ni muigwa ciuri icio ciothe ndareka maragi andu maigana ona ni getha munyite maundu maria marauga twambiriria hau Eric thank you mono wabere no de ho ega ciuri uhoro wigie kinyamu giki gitagwo kieleweke kana taka taka direct issue sibire tondu ni tondu hare turi bururi gwa kahinda gaka twi bururi unyitanite bururi umwe na turenda kwerekera njira imwe koguo mundu kwari uhoro wa nyamu icio cieri mucia no akorwa gitucokine thato ni hau ni tumite undu cio ngi uhoro wigi thini wa girigaca gacuri girigaca ikorogo wari tiri na tiri wikiragwo thumu na mumea na fataraisha ukure undu cio ngi ni ati warikia gukura ugatorwo thoko na watorwo thoko utanatorwo thoko mumeo cio matunda maguo kana kiria giaciero ni kiria ni mumeo cio no giku kindu gitagwo value addition guciarithanio wegega niguo kindu kiu ri kioneke kana hi no kigena mbeca nyingi giacoka igathi thoko koguo ithu thini wa girigaca girigaca he kindu tangiema ndungiema kindu kimwe ati thiurugirire ati wage tiri no ukorwo wina mumea kana wage fataraisha ukorwo wina mumea I undu wa mutheba ta ucio iyo niyo itagwo girigaca undu ucio gigaciuri njuge thini wa leadership oyo the muno ya ino tuge ya bururi wa Kenya uria ingihoya muno ni ati maundu maya mothe ringi marekeka gukaiguika kwina inegene ni conflict ya wira I thini wa mawira na uria ingihoya ni ati kuhingwo president arahingoraga muradi uyu mura power station ino yakira ya panel Garissa solar panel Garissa na riria arari kuu mundu turonire kuu ni president na CS na rutia cio kia wira no guciria kiria gitumaga hihi kugie uigue Murang'a ni kwarehetwo maundu haha na haria ni ringi ukaigua ringi kure na nituracokeria macaria CS ngatho muno tondu macaria CS barabara iria ciakitwo Murang'a tikura kwari turaririria bururi turaria turera bururi mugima haha tutire tuona CS macaria okite thiini wa kaunti ya Murang'a ati oka kuhingura barabara niguo yaku barabara wona yarikia kuhitukio thiini wa budget na yahuru na yarekererio tuigua mubunge ni oka akaiga ni aka ona gutuka ringi ni makamagana thara wene toro ti bara ciao ni cia thirikari no CS re CS tu tiona agiuka na ni afati uka toni arutaga wira mwega muno no ringi wonaga ringi PS permanent secretary afati uikara ofisi ni kuri arutia wira afati kuruta mwega hari mahetia PS guka kurora miradi ira thi na kurora eno ndu mwe tora hatire na tutinige hela thena na dinige hela thena CS da hetetie reke yari na tugete toya CS ni oke na PS ni oke no intention niyo niyo tubati korora muno ndiramenya andu amwe ta murathi riki amwe mahonagira koguo riki muru muga kya ko mudu ahonagira ko mono areya no turaiga mundu arute wira wake
ore fatti kuruta akoro fatti uikara ofisi uikare ofisi ureke andu aku food soldiers akumalute ro ba fatti kuruta thank you gachuri eke tu dikanerie tondu dina kaundu dina kumwira ka fata muno horerai horerai dina kuga tiriri thini wa ugima wa mwiri kenya thaici kwina mwihoko tondu uhuru mwige wa kenyata ni ajirie agenda 4 nemwe acio ni universal health coverage na thini wa universal health coverage thini wa meciria ma president witu uhuru mari nigetha mu kenya wothe hari ali agathie vivitari agathondekwo akaheo dawa na akainuka atekuhinyirika kimuhuko ila ni urihire kana ni kurihirwo no ainuke atari na ki atendetie mugunda kana kana mudu wao atahingirio thibitari turia mutumi ucio atwira na process hiyo niyo irathi na mbere thaici pilot ni twekire county inya githumo Machakos Nyeri na Isiolo na ni irathirire riu tu second phase ile yetu upscaling na thini wa spirit kurathi atiriri turajia na community health volunteers uria mwishimu ya kugete na ni marathire bunge marahitukia uria besa cia gu support uhoro wigi universal health coverage sire ikurukaga no cio mararikia riu haria tutigaritie ni kumenya atiriri thini wa thibitari ici level 2 na 3 ile tutaga dispensary na health center ri ni equipment ire kusirekirwo nigetha murwaru akinya thibitari agakora mundu uramuthondeka agakora equipment iramuthima indo iria arenda guthimirwo na agathondekwo na akainuke muhoni kugo uhoro wiyo gimo wa mwiri president enaguo na iruta counties tondu health ni devolved ni turanyitirira uhuru mwige wa Kenyatta muno nigetha tuihote ku implement uhoro ucio tondu aruti a wira ni ithu twinao okay undu uria utana bi hau ha aruti a wira ri ndona riendekithia rimwe ria BBI ni ati guthondekwo National Health Commission tondu ari mu madikago ni TSC thigari ciandikago ni National Police Service Commission aruti a wira a health madikago ni National Health Commission na ngona aria makoragwo thibitari ni makihurira kaundu kau ruhi muno ndiuka ni murakanyita mbaru inyu imwe guku thirikari ni cia county ithu twi thirikari cia county kaundu kau tutirakanyita mbaru muno tondu he undu umwe turamenya thiini wa supervision na ni uwi wega we gacuri ati ingikorwo ni nie boss wa mundu ucio ri guku county ri na ni ndara report kuri nie ri ara report kwi mundu wi Nairobi ri wira ukurute katia tutiraregana no uhoro wa uguo marenda o enyewe no ni tukwenda twicirie muno tondu commission iyo ni guka na nie ni gukorwo na nurses kana dagitari matara report kuri nie ingigira Murang'a thibitari nyone he andu arathi uru mundu ucio nie ndingihota kumu discipline ndi guku kuo ni he kwenda uhoro ucio wicirio muno na uhoro wigi nginya promotions tariu andu acio riria tumenda promotion tuma promotagira guku county riria menda transfer tuma transfer guku county no macoka national mari transfer guku naku kuo nie no njikare ndi Murang'a thibitari ndina dagitari orthopedic surgeon ngore ni arutirwo atwarwo Mandera na nie ndiui na nie minister riu hau hatigwo na ngabu agikorwo ni ndirajitie gwikira andu cuma na mundu ucio ni arutwo ni arutirwo na kuu na nie ndiui umenye riu kuu watigwo ngabu na rekei ndimwire healthy na service teachers commission ni itige kurorwo undu umwe tondu murimu na urimu ni indo igire tofauti twanyita nidi ndona mundu uragitwo ni urimu no murimu ni uragaga mundu kugo tukiaria uhoro wa ugima wa mwiri na andu aria matungataga andu aria arwaru ni tuthie kurehe uhoro ucio wa delocalization tariu no ukorwo wina ndagitari uciendite guthinja mundu wiki imwe thiru acoke riu wendu ni ahuro transfer atwaro Marsabit mundu ucio agoka riu anje guciendio ringi athinju kugo uhoro wa ugima wa mwiri Kenyans ni tuthie guthaka naguo tondu ni uhoro very emotive na isio ya service commission ikwenda yicirio muno okay joke hari ha ndo kurekagia ndaika ndaika joke hari ha mutumira ha kopti ini uyu watho ni ureganite no uhoro wa mwiri kunyitwo thibitari kuo number 1 kopti cost ni marahitia muno ni kunyita mwiri ucio na mweshimwa no nyende uge uhoro ucio tondu that is the truth gutire mundu wagwo ni kugiria mwiri ati tondu biru tindihe undu wa keri maundu maria megie uhoro wa biru cia thibitari mothe makoragwo mandikitwo watho-ini wega muno uria mundu agiwo ni gwika
na tondu thibitari ici nacio ni ciagire na biacara muno ni kionaga magiragia ki magiragia mere to ni marenda be besa ni marenda besa no twarikia direct ino utuone ni gukuonia gacira karia tungihuthira tondu icio tutingiariria ha cibire njoke he muthuri ira waria uhoro wa HIV Murang'a county njuge atiriri na ino ti isu ya Murang'a county peke yake ino ni isu ya national tondu nationally HIV rate 5.2% ugira population ya Kenya uike madhabu ma 5.2% ni ukuona ni population ni gate Murang'a county turauga ati 30,000 people are me Murang'a they are living with HIV na uduria wino gwati muno gacuri ni ati ciana ciana citu iria nini riu cina miaka 10 na 2 ni cianjiti maundu maya makuona na kimwiri tene na hau niho uraigwa mwana agithi secondary ni arathimwa koneka ina HIV tondu rate iria riu irabata irabata more than 10% ya ciana cina 15 nginya 25 cina miaka 15 nginya 25 hau HIV ni irabata na no wega aciari mamenye kugo kaundu gaka ka ciana nini gukorwo cikimenya na kimwiri ni garatuhingica muno na gathukia future ya ciana na niho urona nginya issue ta teenage pregnancy ciana kuhanda ci nini na ni kaiju ngoretwo ngirwa nako muno ni maundu macio ma ciana kumenya na kimwiri tene neyo ni area twaguo ni kumirora very seriously tondu ni gututhukiria bururi twa kwimenyerera asante Sabina Wabiana baya weta Health Service Commission tondu ni ari one of the recommendations twa heanite na gushiria challenge ratu ino ni specialist ratu ino thini wa bururu wa Kenya tugira taru oncologist na murimu wa cancer ni murimu ukoretwo ni murimu ukoretwo challenge thini wa bururu wa Kenya twina oncologist nini muno ona matikinyite 15 na tungigo county ni kuyandikira ndagitari wake wa cancer ni kuga gwika county mwitikage ndagitari na riu gushiria na ria mutongori wa bururu araragia kiri horo wa conflict of interest ni aroigire ogro ni mujube datu ka mujube jukare haude mujube no gode wakiri digathi ko practice wakiri either choose wako de mujube ka de wakiri one of them no do a conflict of interest marigitari maito aingi me thibitari no cia muingi maripotaga mathaa manini magacoka kagua ni marathi thibitari private guthondekana magacoka kagua na riona thibitari yake kugo maundu mamwe raigu andu makiuga ground tijega tijega tondu wa uhuru wa ukinya kana ni wa maundu maria mangi ni tondu o mundu o mundu na ngwenda umuthi uyu mu Kenya agikoma umuthi ecuranie na yurie we hare wandikitwo wira ri ni ungi uria bi uria ngoro yaku mbeca icio rani no yani makana ni kutunyura tu nya Kenya tukeri horo wa corruption muthe tu makanitha kuria kahatia na bishovu atugithia mahoya na muno kwina kanitha akathuri kwina campaign against corruption na andu maba kugithio mehitwa ira andu mehitire magifatithio wacoka mukaruta iratu niguo muigwe uigwe ati we no ukoro ni utumite mundu umwe akue kana mundu age guthoma kana we ni utumite dawa cia thibitari tondu wa corruption na tura corruption uka na maundu maingi muno koguo ri tukira mathibitari maitu ri ndagitari aria makoragwo ku mathaa meri ucoke mathaa ma mwangi wi private na kuria kungiri are you fair ni ureka justice kuri mu Kenya na koguo ni ngiuga atiriri health service commission no iroro tondu gwi cadres different thini wa health ni kuri na lazi kuna madagitari na kuri na aria muno muno makiria ngiuga matari iganu wako gwati ndagitari muno uyu ni county akorwo ni kwandikwo ni county ya Murang'a Kiambu na Nyeri akorwo ngwo ni oncologist na clinic Murang'a umuthi rucio ingi Nyeri iwe ngi Kiambu ni undu wa guteithanira na ningi uhandu ya baiya tano iga madagitari maria meguthi specialist gukorwo magitrainwo kungongerera githomo kiao no mathii Nairobi na mathii miaka itatu na ni marariho mucara ni county no matiri guku Murang'a na county ya Murang'a ndingihota kwandika ndagitari ungi tondu already ni mararĩha na mbeca icio koguo ĩ mucara-inĩ ni kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũcio nĩ agĩthiĩ Nairobi gũthiĩ gwĩkwo training rĩ tũtikĩgĩa na ũngĩ ũngĩ replaceo nĩ national government kana ũngĩ ũkateithĩrĩria o ithenya rĩu kwĩna mawega advantages nyingĩ mũno ingĩkorwo na commission ĩyo tondu kĩrĩa gĩkwenda nĩ proper intergovernmental relations na ngwĩciria ũngĩrora ta rĩu mbunge wengĩ kĩamĩtĩ wengĩ arĩ ho ya health ndĩ agĩre na challenges nyingĩ mũno nĩ tondũ wa nginya ũrĩa tarĩu equipment ciokire iria ciĩtagwo meth na gĩũka mathibitari-inĩ maitũ moka kaunti makauga tũtirĩ na ndagĩtarĩ tũtirĩ na specialist imwe tondũ Sabina nĩ gĩtĩ-inĩ kĩu imwe nĩ tiri cia igũrũ iria ihoto nĩ na rĩu nĩyo mistake ĩrĩa tũraugire tũgĩka ũhoro wa UAT tũtigũcokera rĩngĩ tũgĩe na intergovernmental relationships njega atĩ tũkiuga nĩ twaka ũhoro ũcio wa community health volunteers tũgũthiĩ level 1, 2, and 3 tũgũra equipment kana tũmahe ndawa rĩ nĩ ndawa rĩ kũrĩa batarania ngĩenda ona kwĩra mbai nĩ tũgũthiĩ rĩu beyond kuga atĩ hena essential medicines irĩ heanĩtwo nĩ thirikari kauntĩ ya Murang'a makauga atĩrĩ mĩrimũ itũ ĩrĩa Murang'a
irabatarana muno ikoragwo iminene muno ri ni murimu uno na ndawire twabatara ta Muranga nici na ngwecire mangiandika ona ngo ni through the kemsa to ruthi kwici mara prokyo through kemsa gutire mundu ngimagirio ngo ni ta vitamins icio mugi ici ni o ni guo vata wito ta andu a Muranga to tutigikorwa ati andu the Kenya ni general makiroraga mirimu ihanaine na ni wega andu makorwo mena policies ciao ni kukuriti uhoro wa macani ni ndiwe ni kugwathirukagwo inwe no ni togire ni tugutethia rimia macani ni nderetwo na macani na kwina bill iria ithini wa bunge rimia ithini wa senate na ithini wa bunge na maundu mamwe mara challenges ya macani ici kwa adreso ni bilio na ni tugukorwo tugiparticipate tukihingura bunge bilio ni ndiritimburitwo thiini wa bunge na ni guthii na mbere he mundu uririe ugire uhoro wa handshake na hii andu mana hini ukara mana ikati ngwiciria ona kirikano ni gituirite muti umenyekaga na matunda tondu gutiri hindi mucungwa ungiciara ndimu kana ndimu ugiciara mucungwa tumire handshake turage na thogothogo nyingi tondu kwi andu mukire makiona ta space ya oyo oyo mutongoria bururi ara mari saga nake agithie through process ya gutariria kiria giatumire oi kinya riu na rimwe na ithuo na ithuo turutirete ti ungiugwa ni ukwira andu akuothe maundu mari ureciria rimwe no magutirie tondu kuira hi tondu nao mena interest ciao na gucio kiga tumire mutongoria bururi uge tondu interest yake ni ya bururi ti interest ya andu arema muthiuruke kwere Kenya mbe thie ngeithanie ngeithina muthuri uyu na ni atariria wega riria turathire horo wa BBI kuria Bomas ni oire ru chance ni gaitariria Kenya na makiuga ti ari kuhuthu wana maikarie mundu matekwaraniria no akiuga atiriri okirio ngo ni tondu wa peace deal ni guo bururi uthi na mbere not political deal na ni ataririe wega muno no uri BBI ni nacheria kindu handshake ni nacheria kindu kire to BBI na ndiko igire ni ndagwa kuria ndo ucio murukite tanga tanga tondu ndo o mundu endaga gukigitira hake angi magitu magitu kieleweke angi embrace angi inwa mama tukuga ndo mama mothe ri katutangira ko ndu tondu BBI aturatire Kenya ando a Kenya desire wa jikuri turenda tuthie kindu ki kimwe angi makiwe hithu tureka na ati atumia no ndugaga ni atumia urathi kujenga na riya mathi warugama ile wa platform wa kwa mokaru matumi ari angi no gacoko kwa wathi kujenga wa kali mamori kuyo ora inwa no ria wi hare ni kuraga ororaga koguo he maundu mamwe tuoria ni rie ciuria cina tuga no ginya tutwane mbere ta bururi umwe wa Kenya na ndu ngira andu atiri ni makopi BBI andu ingi wa jiko na kunyu makahatia no ndimuririe ni gukuete tukopi tuigana ona na tire page 156 tondu ni nene muno ni haragire na summaries form na ginya ta ruwe ria me page ni yakwa ya Facebook ni ndame postire hau ari angi mena WhatsApp ni ndame circulate ni ndathi ga print tukopi tuigana ona taru fatha wa kahatia datiga parish damra na mu print ratu kana nenyu mu photocopy ocha manu kanithania ne ogo ni tia ready ni anegerwo mathome yo iyo summarize ni jega no ni tugucoka kuya na micamani ri guku ri thini wa matura andu meto matura ini ri kana ngo ni tahandu taha na guku toka umuthiri andu ni meyarie no BBI ina point cia kuga atiriri he na desire ya Kenya ithi na mbere ta bururi umwe na ha muisho he mundu ngo uhuru eragwo ni atoragwo miceni ni mumuhe na yuwe ni uri no urengi na kuwa ni atiriri uhuru ni guri kia university town kio ndiri kenakio uhuru ti mwana na ndigwiciria he mundu ona ni president ni kire time ati ya guikara thia kithikiririe muceni ni ari maitho ni onaga ni ari matu ni aiguaga na ni mundu mugima na kwoguo ndungikorwo ati ukiuga ati rikwirwo uhuru ari ronganie kaga tata onaga onake ni onagira na ndigwiciria hena time yo ingithi kuona chance imwe ya munene wa bururi ndigike mweri ndigithi kumweci angani ngithi kumwira uhoro wa bara uhoro wa mai uhoro wa vitima na uhoro wa agriculture itu kwoguo andu matige kutua uhuru tarikana kanini gataramenya ure kareka tukuritu uhoro wa university ya Muranga ni ma university ya Muranga ni national university na turatuone teni ndara kodi chalidi wa education gotire institution teno ya hairo ndiwo muda ni andu a Muranga itagaga andu a professionals to tikuga Muranga tutire ma professor to tiri andu matangithomete ni magitige vice chancellor tuyaruire muno kianegirwo mundu utari waku ma Muranga no ikuru akirigite kia registrari umani atiriri no ginya ukoro na shareholders ara mu mita county ya Muranga na chene chito ni thomete na drago pono no make apply te mawira macio na ma apply te hena rights kukorona stakeholder Muranga tondu na tungiwana ni tukwenda mawira maya mangi mothe makiheanwo mandu aria nini ma Muranga ri makakimenyokania tondu no nginya kuri tuika mawira ni mandiko tu mothe managirirwo no nginya akorwo he mundu wathiri ukiuga atiri maundu maya nimo makiri thiini witu koguo ngigiturwa kiu kirerwo no nginya gikorwo kirigia mundu wa Muranga nie ni ngu support na rojire tongori tu tunyitane hamwe na tutiruga thukuru yothe no na tungirwa university iri ingi ona ngithie nginya Eldoret tukora hena mundu wakwao tutiruga andu othe no tuikwo ona ithu tu uria andu aria ngimagikagwo Ndure ndirarora thaa yakwe kanjira ni thaa
inya na dagika inya na ndona riu faul mucoki ni ambiririe gucungira haria studio na tondi kwendara haria studio ndere mucokerie mwaro toinuke ona Windrows na ni dathoma ndumireri nyingi muno haha uguo riu mucimo jen kiharara jirate na ngamwaki wanyu na gatogo kaingi muno uri andu amuranga kakurathi atia ni ngumuria na ndiracoka ngona didi wanyoro ri kuria mwena wa Kampala mena senator irungu wa Kang'ata nikio tana mona haha no kiriribi kiu kingi ni magathiuka na ni makimukinyiria ngeithi ciao na nimanyitania na ithuri nigu monaga uguo kuria mtandao-ini makiuga maundu maria mangiciria kana mangienda gu contribute thiini wa discussion ino ndakena muno na ndakena ni undu wa andu a Murang'a na ngwihoka onawe mwiroreri ni wakena tondu ona wa gugitunyita mbaru na gugitunyita ugeni na guthikiriria na riu ri kia muico njokerie ngatho ene giikaro giki turi kia Stanley's Haven ni undu wa gugitutuga na gutuhe handu hega tungiakia kamwaki ta gaka tutere tange tunyihie hwai na tucemanie muthenya wa kiumia na tondu tuhota kwaga gukorwo twina andu a Murang'a ringi ri ndimwendere thigu ku njega ya kirithimathi na mwaka mwega mweru wa 2020 mugie na kigumia kiega na ngai a murathime. Francis Gachuri tumwetaga Kamani uko kwa inoro TV Kamani mbere ya turekirie turongorarie ndumiriri ciganona tucoke ona gitukugire kwa heri Chamani rĩngĩ mũthenya wa rũciũ George wa Kabaro rĩa kĩũria rĩa atĩrĩrĩ rĩrĩa rĩothe tũkoretwo na atongoria marĩ kũrĩa mbunge kuma rĩrĩa bũrũri wonire wĩyathi ahau kabere mahanaga o ta ũmũthĩ gũtũraga na ciĩranĩro cia kanua makaga kũhingia kana nĩ arita rĩrĩ matororokete ateti nĩ matige gũtetanĩra reke moke gũkũ ground mone ũrĩa maũndũ mahana na metĩkĩre ma atĩ maũndũ matiikarĩte wega kũrĩ mũrĩmi no gũcaya aracaya Geoffrey Kimani aroria na arikorwo atongoria no mamenye atĩ ũhoro wĩgiĩ andũ kwĩhe mawĩra gũkumana na ũrĩmi ũrĩmi ũngĩgacĩrithio na ũnyitĩrĩrwo na ngoro ĩmwe na ũnyitĩrĩrwo ta gĩtugĩ nĩ thirikari cierĩ nene na thirikari cia kauntĩ mawĩra nĩ moneka ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno no nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcitũma tũraigua mwerekeri witũ wĩtagwo Brendan ehaha ũguo ciande-inĩ citũ aratwĩra aca tũtigũthoma ciothe ũmũthĩ no nĩ wega nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku reke twĩkĩre gaturumo hau ithuĩ na Paulo tũinũke tũinũke rĩu tumamo na Stanley Kinyanjui thĩiniĩ wa metha itũ ya taũni na njĩra ciĩko reke na ithuĩ tũrĩkĩrie hau tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ tũgakũmenyithia marĩa mangĩ tũgakorwo namo rũciũ nĩ mũthenya wa itugĩ rũciũ nĩ mũthenya wa itugĩ ũgaĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũkĩmenye kiumia gĩkĩ-rĩ no tũreta gĩtugĩ ngĩa na ũtukũ mwega rĩĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangũi ũyũ nĩ mũthiki wa mũcoki tũcemanie rũciũ